Nĩ hĩndĩ ya mambura ma mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kũrĩa President Uhuru Kenyatta arutĩire mũkana mũndũ o wothe ũgũtharania thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa gũcokerwo. President Kenyatta agĩtĩtĩrithia gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgetĩkĩrio kũhĩngĩca itanya rĩa Akenya gũcuka mĩtĩ tarĩki 26 mweri ũyũ. Those who wish not to vote, I promise you that your rights not to vote shall equally be respected. But we must remember that no right supersedes the other. Those who wish to vote must be allowed to vote, just as those who wish not to vote must be allowed not to vote. But our country must move forward. President akĩũria arĩa matarenda kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano kũhe gĩtĩo arĩa marenda gũthura atongoria ao. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wake William Ruto. Hatuwezi kuishi in what is called a permanent state of elections. Our economy needs to move on, and we must rid this nation of that uncertainty. And it is indeed my appeal to every Kenyan, exercise your democratic right on the 26th of October. The power to choose is accompanied with a huge responsibility to accept the choices that we make. Mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa Jubilee ningĩ akĩagithia kĩene mbũkĩrĩra ikoretwo igĩtũngio kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC. Nĩ mbũkĩrĩra iria augĩte no cia kũhĩnga meharĩria ma gĩthurano kĩu. Threatening and intimidating the Independent Electoral and Boundaries Commission, its staff and other entities, this must cease forthwith. We must trust, nurture, and safeguard our institutions to enable them to grow and perform their functions. Nĩ mambura marĩa President Kenyatta ningĩ ahũthĩrĩte harĩ kũhoya Akenya mweke ũngĩ wa mĩaka 5 gũtongoria. Ningĩ agĩthingata Akenya gũkeyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya gĩthurano kĩu gĩa gũcokerwo. I once again humbly appeal to all Kenyans to vote me back to office for another term of 5 years. My administration's track record during its first term is visible to all. President Kenyatta ningĩ nĩ ũrĩtie Akenya gũkeyumĩria na njĩra nene mũthĩ wa kiumia mahoya-inĩ ma gĩbũrũri na marĩa magathaganio guothe bũrũri-inĩ. President Kenyatta agakorwo mwena wa Naikuru hĩndĩ ya mahoya macio kĩharo-inĩ kĩa Afraha. Mambura ma mwaka ũyũ marahe President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto kanya ga kwĩyendia mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩa gũcokerwo. Erĩa makĩhoka Akenya nĩ makũmakuatha na kũmahe kanya kangĩ ga gũtongoria mambura mangĩ ta maya maita mana mokĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Uhuru Park, rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.